Nindakweithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana njitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi. Ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu ukoretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukarike YouTube channel itu, tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakweithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ugoco kainda kangi kega na kamweka kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumaniririe na twikire na hinya kuhitukira tabarira ino ya rwega rwa mana. Ni morutani mariku tungiruta kuma ibuku-ini ria Jona megie uria Ngai acokagiriria, uria ahonagia na uria arehagiria miturire ya ciana ciake. Urutani ucio niguo tukoretwo turi naguo na tukoretwo tugithoma ibuku ria Jona murango wa 2 nigetha tuone experiences cia Jona, maundu maria ahitukire na maria acemanirie namo na uria Ngai amahuthirire me mothe nigetha arehe uhonio muturire wa Jona. Tondu turia kiugo kia Ngai kiratwira ati maundu mothe marutithanagia kwa wega ndu aria mendete Ngai wa aria tumetitwo kuringana na wendi wake. Uguo my brother na my sister, ni wega kumenya ati gutire maundu marehagwo thiini wa muturire waku ni Ngai magirwo ni kurira thi, na gutire watuhu mothe ni mokaga nigetha matuteithiririe tuhingie muoroto uria Ngai ari naguo wigie muturire witu. Umuthi turaiga atiriri, tutikanugune, reke tucokie ngatho. Nayo ni lesson yengi Jona athomire riria ari nda ya kiuguyu. Nindiramenya tendency ya andu riria maundu maritu makinya ni kuria Mwathani why me, kana niki undu uyu urahanika kuri ni Mwathani kariki kirathie na mbere, tukanjia kunuguna, ndurangoyaga, ndurangumathaga, no riu we ndurandeithia, we ndurahatura, Mwathani nduranyonekana thiini wa undu uyu, tukagia na attitude ya complain na gutura tutetagia Ngai. No maandiko ma Ngai ni monanitie na njira nyingi ati undu umwe tungihota gwika riria twekora hatikaini, riria twekora morito-ini ma muturire, handu ha kunuguna, Ngai angirwo tuteithia tukorwo turi andu macokagiria Ngai ngatho, tukore turi andu mathiaga kuri Ngai tukera Ngai, Ngai ni thengio, no njage kumenya ndirahitukira thiini wa undu uyu ni undu wa ki, no ni nda choose gugucokeria ngatho na gukwihoka. Ino amenya mubango wa ngoma agithie kugeria Ayubu ari nigetha Ayubu ona ruo na mathina arume Ngai. No Ayubu ri ndekire uria ngomendaga, acokerie Ngai ngatho akiuga ndokire ndi njaga, ritwa ria Mwathani rirogocwo. Uguo nawe riria warega kunuguna tondu ngoma arakurehere muritu macio urahitukira na mathina macio uragera nigetha nugune, no handu ha kunuguna ugacokeria Ngai ngatho, ni hari undu Ngai ekaga riria wamucokeria ngatho na ni atuikaga wa gukuhatura. Tuthomaga thiini wa muraini wa 8 wa ibuku ria muraini wa 9 wa ibuku ria Jona atiriri ati no ni Jona uraria roiga atiriri, no niiri ndirikurutagira igongona ngiinaga rwimbo rwa gucokia ngatho, ningahingia mihitwa yakwa iria nie ndanehita, uhonokio umaga kuri Jehova. Muraini 10 ukauga atiriri, nake Jehova agiatha thamaki iyo nene, nayo igitahika Jona thi nyumu. Handu ha Jona kunegena, aigire ni gucokeria Ngai ngatho. Nindiramenya nda ya kiuguyu ti kuingi ndire gukorwo ndi, nindiramenya ti undu uria mwega muno ungiahanikire kuri nie, no ndikunegena gucokeria Ngai ngatho. Akiuga kana agichoose handu ha kunegena, handu ha gutetia Ngai na kuigua uru ni undu wa undu uria ahitukagira, acokerie Ngai ngatho. Nindiramenya undu ucio urahitukira ni muritu na ti undu muhuthu, na nindiramenya ndirona ta Ngai akuretete down, ona ni hari brother wirite kuga ati arona ta Ngai manyitanite na thu ciake mamunyarire. Ni uraigua undu uyu ni muritu, no riri response yaku ri uhana ta mundu wa Ngai ri ni gucokeria Ngai ngatho. Mwathani no njage kumenya kurathia atia, no ni gucokia ngatho. Mwathani no nyone ta undiganiirie, no ni gucokia ngatho. Ndikunegena, ndigocomplain, ndikunuguna, ni ngatho gucokia. Jona akiuga no nie ri ni ngatho gucokia, na ngikora hari mihitwa ndanahe Ngai ni ngumihingia, niguo arauga. Ni nderiko ya kiuguyu wi thiini wayo, na ni uraigua tohatiriirio muno.
cokia ngatho. Njenda kwira andu ati gutire nda ya kiunguyu ingithie na mbere kunyitirira mundu aracokia ngatho kana mundu ura worship Ngai. Maandiko matira murendo 10 nake Ngai agiatha thamaki iyo ithie tahike Jona. Ni kuri maundu makunyitite megugutahika ungi-choose gucokeria Ngai ngatho, ungi-choose kwira Ngai ni thengio onokorwo nduramenya areka atia. We understanding ni tukoragwo limited, no understanding ya Ngai ni tutingihota kumetaukirwo uguo kana ni turamenya uria Ngai areka kana tutiramenya ni tu choose kumwira ni thengio na ni tukuona ki uhotani wake. Reke tuhoye. Nitugucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu no gutwariria na gutumiria kio gya kumuthenya wa umuthi na twira rira twekora hatikaine na twekora mathina-ini ma muturire twagire no gukorwo turi andu a gucokeria ngatho. Twanekora hatikaine tukanegena ona kana tukambiriria kunuguna no muthe wa twira tutige kunuguna tucokie ngatho. Teithia my sister na my brother aria marona ndumiriri ino nigetha magikinya handu ha kunuguna magigie na ngoro cia gugucokeria ngatho, magigie na ngatho cia gukwira ni thengio onokorwo matiramenya kurathia atia. Ni twagutia na twagucokeria ngatho no gutwariria thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Ndacokia ngatho na ndakena nĩ support yaku kunyitanĩra hamwe na thiini wa message ino. Ngai akurathime. Asante sana. Ndũkanugune, cokia ngatho. Thengiũ mũno. Ngai agwike wega.